Riu makiuga undu uyu ni ukuhotomia uruti wao wa wira. Umuthi ni urona turarihia 250 haria no ngirora gutire na muthiri ucio mwega na ni mandi tungihitie tuongerere turihie ciringi 300 ici ngari no tuigire na haha huhi betoro-ini. Kuringana na matereba na ene matatu ni ihinda thirikari icokie kigina gia guthairira thogora wa maguta kana subsidy na ri mukenya huhie riu ene matatu makiuga maundu mangiaga gucenjia matigotigwo na wiki tiga ukuongerera marihi ma thabari tigaraga thiini wa mihuko makora mai na ndere kaba yongerere indo iria itahuthagirwo ni mwananchi wa kawaida muno gukira indo iria ihuthagirwo ni mwananchi wa kawaida muno nigetha mundu atige kuhinyiririka. Ona thengi ya maundu kweheriria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto akoneka gutetera makinya mamwe thirikari yake yoete kumuhiano agitetera ikinya ria kweheriria kigina gia thairira hari maguta lidera na uhoti wa guthii na mbere na kuriha mbeca ici. So that pledge muigwa na mahira akiaria na andiki a mohoro utuko wa ira Ruto nionanitie kwaga matanya o mothe magucenjia maundu thogori-ini no riu agitetera na kuga ni kuri magoti mendekithitio kweherio hari maguta undu rironeka gukunikwo ni mendekithia mangi makuongerera magoti ma VAT hari maguta kuma gicunji kia 8 hari 100 nginya gicunji kia 16 hari 100. I have removed road 3.5% road development levy from fuel. I have removed 2% of IDF fuel. Handu-ini Kameme Matuuraini iguru rigie ni mwahuriko uri na uge wa kiama kaunti-ini ya Naikuru njatũkano ino iyumiririe mwahwa mũmbunge wa Yala Kanini Kega ukiuga kuri na atongoria erũ a rũhonge rwa Naikuru ũndũ ũrĩa mwahwa Jeremiah Kioni ureganĩte naguo. Bica ya njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo ĩcorete ũthiũ-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee rĩu nĩ ingĩrĩte nginya matũũra-inĩ atongoria arĩa marũgamĩrĩire honge cia matũũra rĩu makĩgayũkana. Kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe ya iria haro ici ciremete kũhithĩka rĩngĩ na gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩrekuruhania na mwahũ ũrĩa ũtongoragio nĩ mũmbunge wa Yala Kanini Kega na ikĩyumĩrĩtie gĩkiuga nĩkĩo kĩna matamu ma ũtongoria wa Jubilee Naikuru no na atongoria arĩa makoretwo ũtongoria-inĩ wa kĩama gĩkĩ mwena ũyũ makĩregana na atĩ nĩ meheretio wabici-inĩ. Ofisi hii imeingia kazini baada ya uchaguzi ambao umetokana kutoka watu mashinani wa wanachama wa Jubilee. Gutire hindi tungihota guthie NDC leadership na nikio turathurirwo ithui nigetha turugamirire aria angi thiini wa Jubilee. Gucaca kwa uteti uyu gukite thikũ nini mbere ya kĩgomano kĩrĩa kĩharĩrĩirio tarĩki 22 mweri uyu nĩ ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta nĩguo gwetha erũ a kĩama ona gũtuĩka mwahũ wa Kanini nĩ ũranĩrĩire mũcemanio ũcio nĩ mũkanje. Gutire handu Kanini angĩthiĩ kuruta advert ya gũkanja mũcemanio witu tu ni party leader. Kama unataka chama na unataka uongozi kwa chama, kuja kule uchaguliwe na watu. Hapana tafuta dirisha ya kurukia usiku ama kuja kupiga ofisi na mawe. Acio mathukitie kema na tukamona mekirite kinyango bia cia eru kwa uda tutire nao araitu matugugitio ni acio turamera macoke mucii. Leaders aria othe magoka mucemanio ucio ni aria kuna ari maria Jubilee. Kuma mweri wa kerĩ mwaka ũyũ mwahũ wa Kanini ũkoretwo ũkĩng'ethanĩra na mwahũ ũrĩa ũtongoragio nĩ Jeremiah Kioni na ndũgamano ĩno ĩtwarĩtwo nginya wa Kioni ũkoretwo ũkiuga atĩ haro ici cithugundĩtwo nĩ atongoria nene thirikari-inĩ arĩa marenda kũnina hinya wa ciama cia mũng'ethanĩro. Na twina marakara maingi muno tondu turamenya nia maratumira andu acio guthukia kiama gitu kia Jubilee. Twenda kuga NDC igathi guthambia. Waigua ndukwenda Jubilee tiana Jubilee. Ona NDC ndukanoke. Ikaro kuraihu Jubilee ithirike na gwicokaniriria kinyeke yumbe tuike kiama kina hinya. Na riu atongoria ya Naikuru maugite ithurano cibatie gutafanio niguo gutuithania no ubatie gukorwo ari wabici-inĩ.
Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua hamwe na maabitha wathani wa matura kuma mwena wa Aberdare kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mehĩtĩte kũng'ethanĩra na arĩmi a bangi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkũrio mũtitũ-inĩ wa Aberdare na gũcoka kwenderio mbeũ njĩthĩ mwena ũcio. Maya mokĩte rĩrĩ nake mũtumia wa mũnini wa President Pastor Dorcas Gachagua oigĩte arĩ na mwĩhoko thirikari nĩ kũhotana bara ya kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, na akwaragia rĩrĩa egũcerete cienderio-inĩ na inyuĩro-inĩ cia ndawa cia kũrebia mwena wa gĩcũa-inĩ. Thirikari ĩthiĩte na mbere na mũbango wa gũtambĩria Kenya thitima matũra-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Aikari a matũra ma mĩgio-inĩ arĩa makoretwo magĩtangĩka nduma-inĩ kwa ihinda iraya rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa kamwena ga kũgĩa na thitima kuonekana. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtari oigĩte aikari a gĩcigo gĩkĩ megwĩkĩrwo thitima ĩno na thogora wa na riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria nĩ mũtukanio wa mbica ũcio, no tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti icio kũringana na ũrĩa ciharĩrĩirio na cigabangwo. Mwerekeri wakwa Beto ikĩrioro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathengia mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cokerera riboti ĩrĩa ngũgũthomeire hau gabere na nĩ atĩ mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua hamwe na maabitha a wathani wa matura kuma mwena-inĩ kana mwena wa Aberdare kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mehĩtĩte kũng'ethanĩra na arĩmi a bangi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkũrio mũtitũ-inĩ wa Aberdare na gũcoka kwenderio mbeũ njĩthĩ mwena ũcio.
maya mokite riri nake mutumia wa munini wa president Pastor Dorcas Gachagua oigite ari na mwihoko thirikari ni kuhotana bara ya kuhurana na wendia na uhuthiri wa dawa cia kulevya na ekwaragia riria egucerete cienderio-ini na inyuiro-ini cia dawa cia kulevya mwena wa gicua-ini. Bara ya kuhurana na wendia na uhuthiri wa dawa cia kulevya gicigo-ini gia gatagati wa bururi ithiete na mbere na kunyitithio thinga kundu gutiganite. Mwena wa Shamata kaunti-ini ya Nyandarua maabitha wathani wa matura unyitaniri na atongoria muingi manyitanire hari gutabania micemanio na muingi niguo kuiguithia na guthomithia muingi bata wa kunyitanira bara-ini ino. Nitukwenda tucoke Baraginyo na twiurie kana tukurekereria ciana citu ciure tukionagira kana nitukurugamia maundu maya ma njohi na bangi na mauta macio. Tunyitanire twi hamwe na wananchi niguo turute wira ucio twi hamwe niguo tutorie muhoro wa njohi cia ibango. Munini wa kamishina mwena uyu wa Aberdare Rukwaro wa Ndimi oigite kuri na gikundi kia andu makoretwo magikuria bangi mutito-ini wa Aberdare na kuria meriga gukura na kwananga bangi ino. Nitwi guku gwitu migunda ni minene muno na rimwe ithu no twae kumenya kuria ihanditwo andu aitu mathie na mbere gutuhe uhoro ucio niguo tumikinyire niguo twangamice maundu macio niguo itura ritu riri rikure. Mwena-ini wake mũmbunge George Gachagua augite unyui wa njohi hari mbeu njithi na arutwo ni ucungireirie gutiruka kwa ikiro cia githomo na kuinamia cioneki cia rucio rwao. Na tuyuka nginya kurora irathi kana irakwo kana mai ni marekirwo no tuthondeke maundu macio mothe no ciana citu ikorwo ni ciathũkirio ni njohi. Reke tugerie guku Central tondu kuri andu maiguire maite njohi guku nigetha ciana citu ithire. Maya magithiaga na mbere mutumia wa munini wa president Dorcas Gachagua uria ugucerete cienderio-ini na inyuiro-ini cia thiri cia dawa cia kulevya mwena wa Shimanzi gicua-ini oigite ari na mwihoko thirikari ni gutorania na bara ya unyui wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kulevya. Those ones who can be trained and they can come plumbers, they can become put to in the new programs in the housing, especially the affordable housing. The others can be tooled and they are given tools that they can be able to self-employ. Handu-ini ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua nie njitagwo Francis Mwangi wa wira. Thiko ithano hetuku MCAs amwe kaunti-ini ya Kiambu ni maugite ni mambiriirie mihango ya kungania thairi cia kuhagura gavana wa kaunti no Kimani wa Matangi ni kiria moigite ni utongoria moru na kwaga kurutithania wira na atongoria aria thure no muthe bunge ya kaunti no ni mateanirie ndeto ino na kuga MCAs ni maiguithanirie na gavana kurutithania wira na mekurutithania wira mari hamwe. Kwa ihinda gukoretwo na ndugamano kaunti-ini ya Kiambu gatagati wa MCAs amwe na gavana wa kaunti ino Kimani wa Matangi. MCAs aya makigweta utongoria moru na gavana kwaga kumakuruhania hari mihango ya gwaka kaunti ino. Na thiko ithano hituku MCAs amwe makiaria mari mwena wa Thika ni maugite ni mambiriirie kungania thairi iria ibataranagia niguo kuhota kwambiriria mutaratara wa kuhagura gavana wa Matangi. Itacokia riria riokireirwo ni mutongoria wa riingi bunge-ini ya Kiambu Godfrey Mucheki akiuga ni marathararia murutire wa wira kaunti-ini ino. Profesa ni we haha na umuthi atongoria bunge ya Kiambu matongoretio ni speaker wa bunge no Charles Thiongo na mutongoria wa riingi Godfrey Mucheki ni mateanirie ndeto ino makiuga hatiri na ndugamano yothe gatagati ka gavana na MCAs aya. Kaunti ino itu yake area Kiambu ino inayo ri na toro riu twi mfumo wa gatatu wa devolution kana thirikari cia matura ri. Are we where we are supposed to be? The simple answer is no. Tondu guku gwitu gwatwikire Kiambu toguo nduga ni thiaga handu hothe ndathie nauga ati anga speaker wa Kiambu ngero oi okuria kwanyu kwambu thaici no ukorwo kurari na kiriera kiu kiari na ku na ni mui shumeta na menyerana neria nginiri thina muno ithe mutu ni ciambaga kugiana cikariana ikagamba cigacoka cia komanira cirutaga wira perfectly
and I want to believe ihinda riu rirariho rirari ria cuma gukomanira wega tumenyane wega no riu turenda kumu promise as a house and as a leadership that from today henceforth mutikaigwa inegene thiini wa kaunti ya Kiambu. Mutongoria wa aria anini mbunge-inĩ ĩno Joe Kĩgara na mũhiũria mũcarica Nelson Muga makiuga mbunge nĩ iguithanĩirie kũrutithania wĩra hamwe, makiuga bara no kũhotomia ũthii wa na mbere wa Kiambu. Mbeca iria tũrarehe Kiambu nikĩo mũraiguire kwĩra inegene rinini tondũ kwĩna andũ matarendaga twĩtũkie budget ĩno nĩgetha matũre manegenaga twage mbeca cia kũruta wĩra. Tũngĩtuĩka atĩ ithuĩ nyũmba nyinyi tũtirĩikaraga thĩ tũgacira tũkaria kimwe muciari agikaya gicagi nake MCA ni areka atia ni arakaya nake ucio iguru wira tuhote guthie na mbere. Agĩtĩkĩra nĩ mahararĩ na ndũgamano gatagatĩ gake na MCAs. Gavana Kimani wa Matangi augĩte nĩ maninĩte thĩna ũrĩa ũrarĩ ho, akiuga bara ici ikoretwo mao ma kwĩguna wene makoretwo makĩringa ihiga. Reherwo gũkũ atĩ mbembe karathiaga kũbangĩrwo na Ikuru kana Mombatha kana kũrĩa kũngĩ o wanangi wa mbeca cia mũingĩ nĩgetha igue atĩ mũndũ athire thabarĩ arĩhwo 10,000 o mũthenya na ikarire thikũ ithano akĩbanga ũrĩa mũkũreherwo mbembe. Ndĩramera rĩu mĩbango ĩbangagĩrwo gũkũ thĩinĩ wa kaunti wanangi gũtirĩ. Andũ arĩa othe mararĩ ici agũthondeka group cia kũiya amũrĩkwo nĩ tocia wa Matangi ũguo either oime ngĩti athiĩ biũ kana tũtiganĩre nake agĩthiĩ njera. Rĩu nĩkĩo mũraigua rĩngĩ kũrĩa nĩ kũgĩaga na mbugĩrĩrio nyingĩ mũtungatĩri ĩrarĩ kuo nĩ horo wa ma ĩrarĩ kuo no nĩ andũ makerekithio rũnyondo rĩrĩa mũndũ arongaga na ti rwake na ti ng'ombe atuagĩra. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Thutha wa gũikara nduma-inĩ kwa ihinda iraya, aikari a matũra ma Mĩgio-inĩ na Mũkithi gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa itingĩ cia thitima gũtambia kana cia gũtambia wa mwena ũyũ gacoki gĩtarĩ gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ igana nĩkĩo kĩrĩkĩtie gwĩkĩrĩrwo thitima. Rĩu akiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra aikari othe marĩ na thitima. Thirikari ĩthiĩte na mbere na mũbango wa gũtambĩria Kenya thitima matũra-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Aikari a matũra ma Mĩgio-inĩ arĩa makoretwo magĩtangĩka nduma-inĩ kwa ihinda iraya rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa kamwena-inĩ ga kũgĩa na thitima kuonekana. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ oigĩte aikari a gĩcigo gĩkĩ megwĩkĩrĩrwo thitima ĩno na thogora wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrehe ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩrĩ. Area Mĩgio-inĩ ũrĩa yarĩ serve entire Mĩgio-inĩ tũkorwo tũgĩserve 375 homesteads. Toguo marauga aingĩ ao matũrĩte matũmagĩra gatawa karĩa getagwo tandĩka nĩguo getagwo itheroko tondũ one thing thitima nĩ reliable ũngĩkompea na gatawa karĩa kana sora. Aikari aya maugĩte rĩu mena mwĩhoko wa kũgĩa na thitima amu marori marĩa makuĩte itingĩ cia thitima nĩmĩkinyĩtie matũra-inĩ maya arĩ ta kĩonereria atĩ nĩ magũthirwo nĩ thĩna wa nduma na gũtũmagĩra matawa makanyitĩra. Thitima nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno. Wa mbere kũringana na ũtũũro ũrĩa tũrĩ nĩ digital ya gwa guchanjira muture witu rari mũru thĩinĩ wa itũra rĩa Mĩgio-inĩ tondũ ciana nĩ ikũbea mwaki mũikari wa kawaida nĩ ũthire kĩbarua bando nĩ ũkire na nduma nĩ mwagire mbeca cia kando na ndũrĩ. Rĩu mwana ũcio kĩroko athi cukuru atemwe kuo mwaki ũrakora kwa thĩna mũtheri ũgakora mwana ũrĩa nĩ acokire mathomo-inĩ make na thutha. Tabarĩra ĩno ya ciringi mirioni 7.5 ĩkũguna mĩciĩ itanyihĩire 200 na kwa ihinda rĩrĩ aikari aya matumaga thabarĩ ya nginyagia matũra marĩa marigicĩirie gwetha mwaki wa thitima na ona itũra rĩrĩ nĩ rĩkũhingũka kĩwonjoria. Contractor nĩ akũnengera andũ wa gũkũ andũ ethĩ anake na airĩtu itũ wĩra wa kũrũgamia ikingi wa kwenja marima na kũgucia waya nĩguo mone mawĩra na andũ matikathi kũria marĩa arethi wĩra nĩ ũndũ mathi kũria marĩa arethi na contractor kwĩgwatia auge andũ aya nĩ arethi athia na kũu kũngĩ. Gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ igana nĩkĩo kĩnyitithanĩtio na thitima. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ akiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra aikari othe nĩ makinyĩrwo nĩ thitima.
handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbũthĩ andũ Thĩinĩ wa Moro thutha wa ngari ya ũkui wa mũingĩ kũgĩa mũtino wa barabara mwena wa Sachangwan barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Eldoret gĩcigo-inĩ kĩa mũtino ũyũ ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa 8 ngari ĩno ĩgĩire na mũtino ĩkiuma mwerekeire mwerekera thutha wa bureki ciayo kũrehe thĩna ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ngari ĩno kũgũtha mwena wa barabara. Itũũra-inĩ rĩa Sachangwan gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Moro gĩkoretwo kĩũĩkaine na mĩtino mĩingĩ ya barabara. Na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa 8 andũ atatũ nĩ makuire thutha wa ngari ya ũkui wa mũingĩ ĩrĩa ĩkumaga mwena wa Malaba yerekeire mwena gwĩte mwere nana atumia erĩ na ciana igĩrĩ me stable. Arĩa mahonokire mũtino ũyũ nĩ matarĩirie ũrĩa ngari garagara. Unaendesha lori, uwe ni pikipiki, uwe ni gari ya abiria, tafadhali uchukue tahadhari ili ukaweze kuzuia maisha isipotee. Agĩkĩra ngari nyingi zinapata ajali pale. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Moro Susan Wanjiko augĩte erĩ ya 12 aya mahonokire mũtino ũyũ nĩ matwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Naikuru PGH kwamũkĩra ũrigiti makĩria na kũrĩa ũmwe wao ni mwana ũrĩa ũtarĩ ũramenyekana. Ni afadhali upumzike ama hawa waajiri wawe na madereva wawili. Ukisikia umechoka kama ni usiku, kwa sababu saa 8 ya usiku ni usiku wa manane na labda si ni binadamu, naweza kuwa umechoka, yule mwingine anakusaidia. Gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Sachangwan nĩ kĩmwe kĩa iria to arĩ ũgwati mũnene mũno barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Eldoret kũrĩa andũ aingĩ manatera mĩoyo yao. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma itũũra rĩa Sachangwan.